Akiaria hindi ya guthurima waki wa nyumba magana meri cia raithi mwena wa Bahati, mũmbunge ũyũ nĩ atĩtĩrithitie wĩheani wake harĩ kũnyita mbaru thirikari na mĩbango yayo, akiuga hau niho akoretwo akiona tabarĩra cia bata cia ũkũria na iria ikũguna mũikari wa gĩcigo bunge gĩake. Serikali yetu iko imara na sisi hatutaki kusema tunaweza toka kwa serikali, kwa sababu hii serikali ambayo imesaidia watu wa Bahati, hii serikali ambayo imesaidia hawa vijana. Baadhi kazi imesaidia watu wengi. Ukiangalia kama stage hakuna vijana wengi kwa street, wasichana ndio hakuna, wengi wao wako huko. Augite ti ihinda rĩa kũhũra ũteti na thirikari ĩbatie kũheo kanya kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria yambĩrĩirie. Hakuna kitu mzuri kama ukishakatwa ushuru unaona pahali ushuru wako unaenda. Na mimi ninawashukuru, naambia watu wa Bahati, wacheni tuchukue nafasi hii tuweze kuingia kwa hizi nyumba ili hizi nyumba ziweze kutusaidia. Njoki arĩtie ici thutha wa thirikari kũhĩtũkia waki wa nyũmba ingĩ 1,200 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa bunge na iria irĩkĩtie kũneanwo kũrĩ mwene kandarathi mwanya ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwandĩka kĩhĩri kĩngĩ kĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Pale phase 2 kutakuwa na nyumba 1,200 katika hii mradi huu. Inamaanisha ni mara 6 ya huu mradi. Usalama umeimarika. Kama in the past 6 months hatujakuwa na kesi ya robbery and violence. Inamaanisha vijana wamereform, wanafanya hii kazi inawasaidia. Na pia nikiangalia wale wamekuja kwa mradi wamechana mambo ya kuvuta bangi na kunywa pombe mbaya. Kũringana na mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo ũgĩaka nyũmba ici, augĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400 nĩo makoretwo makĩroka tabarĩra-inĩ ĩno kũruta wĩra o mũthenya. Thengia wa gũkorwo waki wa nyũmba ici ũkoretwo ũgĩtũngio mbũkĩrĩra bũrũri-inĩ kumana na Kenya kũrengwo mĩcara yao. Nĩ nyonete umithio mũnene mũno thĩinĩ wa nyũmba ici kũringana na affordable. William arutĩire wĩra mũnene mũno, ona twĩtĩaga nĩ gũkorwo twandĩkĩtwo nĩ thirikari. Utie twakinya kiwango ta kiu, ona tuthomithĩtie ciana citũ nĩ cithomete, nĩ tu benefitite na maũndũ maingĩ mũno. Waki wa nyũmba ici 200 thĩinĩ wa gĩcigo bunge kĩa Bahati wandĩkĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400 mĩeri 6 mĩthiru. Maabitha wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga ona wĩkinaĩ nĩ ũnyihanyihĩte. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.